Thutha wa arĩmi a macani gũthura arũgamĩrĩri a matinga mao na ahũranĩri a ihoto ciao bodi-inĩ ya KTDA, maitho mothe rĩu marũthĩrĩirio harĩ gatũrũ ka ithurano ici, karĩa nĩ ithurano cia mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rwa ũramati na ũrĩmi wa macani, kĩrĩa kahinda-inĩ gaka gĩikarirwo nĩ Enos Njerũ Njirũ, ũrĩa ũrũgamĩrĩire kaũntĩ ya Embu. Enos athurirwe kũhĩtũkĩra reforms iria ciaũkĩte ciaretetwo nĩ His Excellency Honorable Peter Munya, na koguo aingĩ marauka makiuga nĩ makũbũra Enos matĩci ruo rũrĩa mũrĩmi abĩtũkĩrĩte agĩkinya bau arĩ. Koguo nĩ twĩra ma director acio makũthurwa famwe na board members, mũndũ gũka akĩvinga Enos mũmenye ũcio ti wetu. Nĩ tũrenda we MP wĩtagwo Njinji Kagombe wĩtĩkĩre ũthiĩ kwĩ andũ a Kiambu ũcerende gĩtĩ kĩa MP, wagĩcerenda wandĩke marũa no mĩvirĩre speaker wa mbunge ya bũrũri Moses Wetangula uge no waricaini gĩtĩ kĩa MP nĩguo ũke ũthurwe gĩtĩ kĩa chairman wa KTDA. Thutha wa gũthurwo ta mũrũgamĩrĩri wa kaũntĩ ya Kĩrĩnyaga na gũcokio ũrũgamĩrĩri-inĩ wa KTDA ta director, John Mithamo wa Suzana augĩte atĩ nĩ aranyotera gĩturwa kĩa mũikarĩri gĩtĩ wa KTDA, akĩnyitĩrĩra atĩ nĩwe wĩna ũmenyo na ũhoti wa kũringia rũhonge rũrũ irũngo-inĩ rĩu rĩngĩ rĩa gũtigĩrĩra atĩ mũrĩmi nĩ ainukia mbeca nyingaingĩ. Tumeona kutoka pale mashinani uchaguzi umesimamiwa na IEBC na umesimamiwa mpaka hapa kwa region. Tunataka kusema mpaka pale ile sasa ya KTDA Holdings pia tunataka isimamiwe na IEBC. Kwa hivyo hata mimi nitakuwa mmoja wao wa kupigania hiyo kiti ya chairman. Nito wakilishetwo ni chairman kuma Meru, nito wakilishetwo ni chairman kuma Nyeri, nito wakilishetwo ni chairman kuma Kiambu, nito wakilishetwo ni chairman kuma Embu. Si ni kweli? Nituraboya tondu twi nyumba imwe. Mundu uyu ni muona twamucagura na kura 26 out of 27. Wira wake ni muĩ. Kenya ngima 350 directors ni mwiwacu sana bare no kuma twambirie kubura baria atururite. Kĩu tũroria na gĩtĩo ta zone 5. Ithuĩ katwamuboya athi kũrĩa igũrũ abonane gĩtĩ kĩa national chairman tegu directors. Arĩmi a macani maroiga atĩ arũgamĩrĩri a kaũntĩ cia gĩtarũ gĩa gatagatĩ magĩrĩire kũingĩra ithurano-inĩ cia mũikarĩri gĩtĩ wa KTDA no bacĩrĩri, tondũ magayũkania ũritũ wao makorwo nĩ uge ũrĩa makoretwo naguo matũ-inĩ ma thũgũrĩ ya macani. Mwena wa Rift Valley, Eric Chepkwony nowe gũkinyĩria rĩu wonanĩtie wendi wa kũhũranĩra gĩturwa gĩkĩ kuma mwena wa rũgũrũ kũringana na mĩhaka ya KTDA. Nyitanai tondu ndiramenya Mount Kenya ĩrogetwo ĩno na Gema ndiramenya ĩrogetwo ĩno. Koguo mabati manyitane meta nyomba manyitĩrĩre Enos na Enos yose gĩtĩ tondu na kũrĩa gwo kabi tũraigua nĩ mũndũ ũmwe na metha yathia igĩrĩrwo thĩ mundu ucio mwe nikio kwika atia nikio kugĩa votes. Bodi-inĩ ya KTDA Kiambu ĩrũgamĩrĩirwo nĩ mũmbunge wa Gatũndũ ya mũhuro Gabriel Kagombe, Mũrang'a ĩkarũgamĩrĩrwo nĩ Chege wa Kĩrũndĩ, Kĩrĩnyaga John Mithamo, nayo Embu nĩ Enos Njerũ, na othe maranyotera gĩturwa kĩa mũikarĩri gĩtĩ. Ndung'u wa Gathuri wa Nyĩrĩ ndonanĩtie wendi wa gũikarĩra gĩturwa gĩkĩ, no agakorwo na uge mũnene gĩthurano-inĩ kĩa mũikarĩri gĩtĩ. Bodi ya KTDA ĩkoragwo na director 13, 12 a gũthurwo na ũmwe wa kwamũrwo. Mũikarĩri gĩtĩ athuragwo na ũingĩ wa kura, na hau nĩho gĩtarũ gĩa gatagatĩ kĩhotanagĩra tondũ gĩkoragwo na director 7 no rũgũrũ rũkoragwo na director 5. Gĩturwa kĩa mũikarĩri gĩtĩ wa KTDA nĩ gĩa bata tondũ wa uge ũrĩa gĩkoragwo naguo matũ-inĩ ma thũgũrĩ ciothe cia macani. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.